Arethi kunini tu mbere ya mahenya ma thabarĩ ndaya ma Berlin Marathon kũhũrwo mwaki, tabarĩra ya njorua cia mathako tukagena nginyagia kaunti ya Elgeyo Marakwet mwena wa Iten, kuria tunyitanĩire na njorua maita mũgwanja mahenya-inĩ ma Marathon Wilson Kipsang kwenda kũmenya maingĩ mamwĩgie oro ũndũ ũmwe na meharĩrĩria make mbere ya mahenya maya kũhũrwo mwaki. Wilson Kiprotich Kipsang uria ni mutengeri wa mahenya ma thabarĩ ndaya gwa kahinda ka mĩaka 11 na turacemania nake muciĩ kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kipsang muthia wa kiumia arĩ na gĩathĩ mahenya-inĩ ma Berlin agĩcemania na Akenya angĩ ta njorua mahenya-inĩ maya Eliud Kipchoge na Zasni Tadese wa bũrũri wa Eritrea. Matayarisho yangu ya Berlin Marathon this year yamekuwa katika njia nzuri sana. Nimekuwa na wakati mzuri ya kufanya mazoezi, sina itilafu yote. Gukirugwo Kipsang ari kambĩ-inĩ ya meharĩrĩria mwena wa Iten, kuria oigĩte atĩ ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ egũkorwo akirongoreria kwandĩkithia ihinda rĩega makĩria, kuona mwaka mũthiru ndarĩkirie ihenya rĩrĩ kumana na nguraro. Plan yangu ni kuweza kukimbia muda bora ama personal best yangu. La pili ni kwamba kuweza kushinda shindano hilo. Na ya tatu ni kwamba kama mambo yote yatakuwa vizuri, weta ikiwa mzuri, lengo langu pia ni kukimbia chini ya world record. Hiyo ni 2:57. Kama naweza kimbia chini ya hiyo. Kĩheo kĩa mathako nĩ wĩra na wĩra ũcio gathondeka mũtũrĩre wa njamba ĩno na njĩra nene. Kuna mengi ambayo imenisaidia sana katika kukimbia kwangu. Nimepata pesa, nimejenga vizuri. That's my life. Nikapenda kusema niko jinsi nilivyo kwa sababu ya kukimbia. Gukiri ũguo atengeri ethĩ nĩ marekora ũgwati-inĩ wa kwenda mbeca cia naihenya oro ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa ngananie cia gũtitimũra icoka, ũndũ ũrĩa Kipsang oigĩte nĩ ũgwati kũrĩ iheo nini. Mambo ya doping ama kutumia dawa ambazo zinasimua misuli si jambo nzuri sana. Maana kwanza inaharibu sifa ya mkimbiaji. Pia inaharibu sifa ya nchi kama Kenya. Na pia inaharibu soko ya mbio. Market ya athletics inarudi chini. Kwa sababu watu wanakosa imani. Iwapo mtu anakimbia muda bora, watu wanakosa imani kwamba huyu mtu kweli anakimbia akiwa safi ama ametumia madawa. Kambĩ ya Iten nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ mũciĩ wa atengeri aingĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũhĩnga kũrĩ atengeri a gũkũ bũrũri-inĩ. Wakati mwingi tunakuwa na wageni kutoka nchi za ng'ambo na wanakuja kufanya mazoezi, na wakati mwingine unapata kwamba inatupatia challenge kwa sababu wanakuja wanaangalia vile tunafanya zoezi. Wengine pia wanafanya mazoezi hapa na wanapata ile strength ya kuweza kushindana. Ndipo unaona kwamba katika mashindano mengine wala ambao wamekuja Iten wanaenda kutushinda pale. Na hiyo ni challenge sana because watapata nafasi ya kujua vile tunafanya. Gatagati ka mahenya kenda ma thabarĩ ndaya marĩa Kipsang atengerete gũkinyĩria rĩu andĩkithĩtie ihinda rĩa mathaa 2 na ndagĩka 5 mahenya-inĩ manana arĩ ihinda rĩake rĩega makĩria. Kuma metha ya mathako ya Kameme TV tukamwendithĩria ũhotani mũthĩ wa kiumia. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.